Tũkamũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tukorwo karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya maitũ atĩ rũcinĩ rwanyu nĩ rwega na weekend yanyu ĩkoretwo ĩ njega. Njamba ya wĩra ũhoro wa rũcinĩ? Ĩ kũhana atĩa? Kwega mũno. Thiĩ na ũru. He handũ ndĩrerwo na ũwĩre njamba ya wĩra nĩ ĩrutaga wĩra mwega mũno. Niĩ nani noguo Ama nĩ ngũkinyĩtio. Niĩ nani noguo njĩragwo. No rĩu ndĩrakĩraga andũ tũtikoragwo nawe hingo ciothe tondũ thaa ciothe maikwekũ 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 rĩu koguo ndĩkĩrĩ mũkenu ngamera kũrĩa ũrarĩ. Salama sana. Niĩ ndirĩ na ũru. Twagĩthire tũrakĩrĩkia tũmaũndũ tũrĩa ndakĩrĩ natuo. Tigwĩcokereria. Nĩ gũcokereria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa state of the nation. Kwĩna maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere. Na kĩũria kĩrĩa kĩroka nĩ atĩ kana rika inyinyi nĩ rĩkũhikania. Na rĩahikania anake mekũhe atumia kĩ? Kana kwĩna irio cia kũigana. Tene kweragwo nĩ mekũrĩa manyũria. No a rika rĩa Obado na speaker wa kũrĩa Sudan acio matingĩrĩa thũkũma. Matirĩ na bata na maũndũ macio. Ona hanini. Ona hanini. Rĩu rĩ, ũmũthĩ twĩna tũkaria ũhoro wa state of the nation. Nĩ tũrerwo kwĩna TV ĩmwe gũkorwo ĩkĩhost Bobi Wine gũkũ Kenya. Na tũroria mbeũ njĩthĩ tiga Facebook. Mũnyui ta rĩu tũraugaga atĩrĩrĩ, no nyende kuona Facebook ĩhoretio 1 month nyone mbeũ njĩthĩ kana kũrĩ mũndũ ũngĩkua. Kũratuĩka some are married to Facebook tondũ kũu nĩkuo marahota kwaria, na tondũ twĩna ũmwe wao nĩ gũtũmenyithia maũndũ macio. Twĩna Charles Mũnyui wakiri, na mũthenya wa mwarĩ nake nĩmautire wĩra mwega mũno. Karibu sana. Makĩgeithania. No niĩ ndikĩrĩ ũmwe wacio wakiuga no waiga wĩna ũmwe wa andũ mahota gwĩciria ndikinyĩtie mĩaka. Nĩ legally age ya nĩ 35. Ona kũratuĩkire 35 and above nĩ 14%. Records reflect nĩ atĩ nĩ ngĩkĩrĩtie hau. Ningĩoya mbeca cia We ndũrĩ 35 and above and below. Ona mbeca icio iheanagwo ndingĩkĩoya. Na nĩ ngenete twarĩ haha nĩ twaheire andũ ũhoro. Mũno mũno. Mũno. Na feedback nĩ njega on the ground. Na bara ĩrĩa twaragia ũhoro wayo na andũ nĩ maracokire makiumĩra. Oh, okay. Na makĩnegena mũno. Borithi makĩmaikĩria tear gas. No nĩ gũkwenda rĩu andũ mamenye tear gas ti solution. Tondũ ndũngĩ tear gas andũ matirarũa na matirahũra mũndũ na matirĩ ũndũ mareka. Reke borithi irute wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ kwĩ express kuga bara nĩ thũku na nĩma nĩ thũku. Ona tiga nĩ Ngai ũrakiuririe kabura karathinga ndoro hanini. No nona ndaramiuria nyingĩ tondũ nĩaramenya ningĩauria nyingĩ bara ĩyo ningĩ nĩ njũru. Na ngĩthiĩ harĩa Queens ngĩkiuga ngĩrwo andũ mekũ ona ndietĩkĩririo nyingĩre. My cousin wĩtagwo Ben, koguo na nĩmũrageithirio in short. Asante. Tũkageithĩka mũno. Thank you. Ningĩ twĩna Ndegwa Nguthĩrũ. No ririkane mũthuri ũyũ akĩgeria gĩtĩ kĩa Naivasha. Akĩgwa. Ndaugaga nĩ kũgwa, augaga nĩ manyamũ nĩ maratathi mataigana. Ũkĩrĩkia cio gũkorwo akiuga nĩ akũgwa. Na gũtirĩ mũndũ nĩ ithaa cinde kana agwe, mũndũ ti arũgamire merĩ. kuma Jomo Kenyatta University kuma 2000, ũrũgamĩte maita maigana mũndũ witũ? Rĩu ona ndirenda kũmagweta rĩu, rĩu ndĩciragia rĩu nyambĩrĩrie upya rĩu. Tondũ nĩ maita matatũ. Ũgeretie gĩtĩ kĩa Naivasha maita matatũ. Ndakĩambĩrĩrie 2002 nĩ passion. Ona ndwarĩ na mũtumia? No ndirĩ na mũtumia. Rĩu ndatũraga thiũrũrũka kũu thiaga mbathi-inĩ ngĩraga andũ. No nĩ ndagĩcokire gĩkĩmenya andũ a Kenya. Ngwĩciria direction ĩyo tiyo Bwana Njenga mendaga. Tiyo ona hanini. Tiyo rĩu matikwenda, ndigwĩciria nĩ maingĩ nĩ makwenda servant leader. Unless no nginya ũkorwo ũrĩ na passion atĩ kũrũmanĩrĩria. Ona ndĩreria andũ arĩa ndĩramera rĩu nĩ ndahurũka rĩu. Rĩu ndĩgeragia gwĩka kaũndũ karĩa ngũhota. It is not an issue of being elected. You can be a servant. Ona ũrĩ na ũrĩ nja. Bwana Ndiritu. No ona tũnyamũ tũtũ tũkũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ rĩ. Atĩrĩrĩ. Mweranagĩrwo nao. Rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ, Bwana Ndiritu. It is an awakening. Rĩu kũringana na ũrĩa nyonete na Bwana Njenga nĩ ngwĩciria nĩ mũrakĩrora ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere rĩ. Bũrũri ũyũ na challenge nene mũno ya leadership, tondũ ona andũ aitũ priorities matirĩ nacio majority. Yes. Na nĩkĩo ũrona rĩu akorwo nĩ mũnene wa bũrũri, mũnini wake, he has a problem, tondũ rather than even him tũkĩmwĩhoka arĩ we wenyewe rĩ, korwo nĩ tũrĩ atongoria marĩ na cioneki njega mangĩhota gũteithia korwo na mũndũ agakorwo harĩ kaũndũ areka. Ĩ tondũ bũrũri ũyũ kĩrĩa gĩgatũma ũthiĩ mbere nĩ gũkorwo everybody will be engaged to some form of earning. O mũndũ agakorwo harĩ kamwe areka, no mũndũ wothe ũngĩgatuĩka ũrĩ tũraga andũ bara na irĩtu aitũ mũrakĩona ũrĩa kũrathiĩ na mbere nao nĩ desperation, tondũ mawĩra gũtikĩrĩ, na arĩa marĩ kũrĩa ground matirahota gũcreate wĩra tondũ matirĩ na cioneki icio kana passion ĩyo ya gwĩka atĩa. Rĩu hau nĩho leadership ũrona bũrũri ũyũ witũ tuthiĩte tukagĩa na challenge. Ũkagwa na ũgacoka. Ũkagwa na ũgacoka, tondũ budget ĩrĩ ho $1.3 trillion Kenya Kenya shillings. Shillings, yes. No mbeca icio ciacokanĩirio harĩa rĩ, andũ no mecirie gũciria tondũ matirĩ ũrĩa mangĩka. I don't even blame the leaders, tondũ the majority are the wrong leaders. Koguo atongoria mahanaine na andũ arĩa Arĩa- makũhenetie Kima. mĩaka 15 Ĩni, kuma no wĩ mwanake. Ona arĩa ndĩmamburĩmaga mũno. No megũkũhenia rĩngĩ. Arĩa mamahenagia nĩ ona rĩmwe ndĩmamburĩmaga ngo andũ aitũ mũkamaroria. Rũgama, thank you mũno. Twĩna mũthuri ti Ndegwa Njiru and he's an engineer. Nĩ wega kuga Maĩ. wa Jomo Kenyatta University. Ĩĩ, maĩ gĩthomeire maĩ, ona ningĩ njatũma maĩ macio macini cia gũkĩenja irrigation systems. Nĩ njĩkaga maũndũ ma greenhouses, no igua maũndũ macio nĩ Koguo to marateithia kũrũgama bũrũri. tu. Ĩĩ, ngiri mũndũ ona ũgĩteithia bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno. Bũrũri ũrakĩima opportunities andũ a bata mũno mangĩka Koguo maũndũ ũgacoka mawĩra-inĩ maku. Madrive ona nyenjeire borehole nyingĩ nginya Naivasha. Ta rĩu kũndũ gũgwĩtwo Longonot, I did a borehole, free borehole kũrĩa kũngĩ na maera nako nako. Na magakũrega. No manyendete mũno na matirĩ na ũru, no ngwĩciria niĩ problem ĩrĩa nyonaga ningĩ ĩgacoka ĩteithie bũrũri ũyũ nĩ ũhoro wa nominations, ciama ciama. Rũgamĩrwo hau. No icio nĩ tũgĩkĩario kahora. Tũgũcitereta. Asante sana. Tũgũcitereta. Ningĩ yuthi Michael nĩ kũririkana twanagĩa na thĩna mũno nayo Ĩĩ. atĩ mũyuthi tigarĩire thĩinĩ wa Facebook, tiga kĩ ĩtũthimũ-inĩ oro ũguo gũtuĩka the marema of today. Na Bobi Wine ũrĩa tũrerwo ngwĩciria hihi nĩ mũkorwo mũkĩaria nake tondũ nĩ aroka Kenya. We don't have atĩ comfort yanyu nĩ thimũ, no ũngĩrwo ũkahũrwo nyahunyu kũu matirĩ. Matingĩtĩkĩra. And it's like you are willing go serve andũ arĩa akũrũ, tondũ hihi na inyuĩ no mũrakĩenda maũndũ ma ĩno. Twĩna a Young Democrat Florence Mukami, nĩo matwĩtĩte kũrĩa kĩgomano kĩa DP na marauga atĩ development ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ yekirwo nĩ kĩama kĩa DP. Florence Mukami, karibu sana. Karibu. Thank you mũno Waihũra. Niĩ njĩtagwo Mũkami wa Wangũi, no makĩnjĩtaga Florence, na ndĩ mũtongoria wa youth kĩama-inĩ kĩa DP, nĩ ni National Organizing Secretary wa Young Democrats, na nĩ thomaga economics thĩinĩ wa University of Nairobi. Ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ twĩna Koguo wĩ student thaa ici? Yes. Mwaka wa kaigana? Wa gatatũ. Na ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno, na nĩ tũcokete kũmenya wĩra witũ nĩ gũtindĩka andũ. Andũ magatũtũmĩra, magatũtũmĩra, tũkamatindĩka, twakinya kũrĩa mbere ĩ matirahota gũtwarithia agenda citũ. Na angĩkorwo ndĩritũ mũndũ wĩna mĩaka 18 bũrũri nĩ ũrakũhe mwanya wa gũcagũra mũtongoria ũrĩa ũngĩenda ĩ, mũndũ ũyũ ĩ angĩkorwo no ahote gũcagũra naĩ, onake no ahote gũtongoria na no ahote gũkũria bũrũri. Ningĩ gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩkũra tũtigĩte 70% of the population arĩa nĩo yuthi thutha, tondũ yuthi ĩna mwerekera ĩ na ĩna vision ĩ ndũngĩmĩhũthĩrĩria. The youths are ready, no opportunity ici ĩ tũthiaga tũgakora nĩ ciĩkĩrirwo ihingo, na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio. Ĩĩ. Koguo mũroiga atĩa? Tũrerwo Michael 35 gũthiĩ na igũrũ nĩ 14%. 35 and below nĩ 86%. No na mwena kura mũtingĩhota kuoya mũndũ ũmwe wanyu ta marema, tondũ marema aingatwo kĩama kĩa ANC, Michael agĩthondeka kĩama gĩake gĩtagwo Economic Freedom Fighters, aingĩririe ambunge 22. Mekĩra overall. Nginya tũrerwo nake Kizza Besigye arauga kaba rĩu Bobi Wine nĩ twĩtĩkĩra 30, 30, 35, koguo nĩ 86% No othe turona o magicera na andu aria akuru na ciama cia andu aria angi niki kiragithie na mbere metha no ngekire nja ukire ino ni njare wega tu muthenya umuthi tukiaria undu wigie utongoria wa bururi na tukoria atiriri bururi witu wia kiu nikio kiuria kiria andu o mwacemania na mundu o haria mwacemania bwana Munyui akuria atiriri bururi uyu twiha riu twiha Munyui bururi ti muru gwiciria no muhaka tuhe andu hope Mike na njamba ya wira tondu tutikara na desperation muno na tugu address uhoro wa youth na ndimuonie youth he hindi twa claim agitukaigana muthenya uria na turagite uguo muthenya ungi muthenya uria youth igatuika nio majority thiini wa bunge citu ri ni twahona MCAs aria me Kenya nyonia athuri ni igana twina andu aigana acagure MCAs Kenya unyonia athuri acio turaria horo wao wike percentage na unjire kana county assemblies ni iraruta wira uria kwagirire no ni tugucoka hau ugaga atiriri na ndirauga uguo with a lot of respect to young people ni njui ni marutaga wira no tu umuthi ndirenda ugie na gitio tumane gitio tukwaria tondu ari ndingĩenda tucoke hau hakuga ati ni age kana ni maũndũ ta macio maratũma tu operate na njĩra ĩrĩa tũra operate no ũhoro wa bũrũri nĩ ma nĩ atĩrĩrĩ rĩu nĩ kũrarĩ na ũhoro wa ũrĩa ũrarĩ ho tũraragia ũhoro wa finance bill ũcio nĩ ũreherire ngwĩciria nĩ muonete rĩu ningĩ nĩ tũkĩte level ĩngĩ ya kwaria ũhoro wa referendum rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrario na andũ othe tigo president rĩ rĩu ũngĩthikĩrĩria andũ othe nĩ maraiga nĩ ndĩ mwena ũyũ kana ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ kana ngũrora na gũkũ bunda nĩ ĩnogire maũndũ niĩ kĩrĩa ingĩenda twarie ũmũthĩ na twĩtĩkanĩrie na Mike na njamba ya wĩra mũtigetĩkĩre station cianyu ihũthĩrwo nĩ andũ marahenania because na haha akenya manyite biũ twahĩtũkirie katiba ĩtangĩgarũrwo president na mũndũ president na William Ruto na mũndũ gwĩtwo Raila matetĩkĩrĩte kũgarũra and I'll tell you why ndagĩka ĩno rĩ Aukot nĩ arora akĩoya signature milioni 1 atĩ acenjie katiba tũnyihie counties tũnyihie ma MPs tũnyihie ma MCAs mũthenya ũrĩa ndarĩ haha ndakwĩrire atĩrĩrĩ katiba ũngĩthoma article 255 kana 255 na 256 na 257 icio nicio article iria iraria ũhoro wa kũgarũra katiba na njĩra nĩ igĩrĩ Mike na njamba ya wĩra cia kũgarũra katiba namba ya mbere nĩ atĩ bunge ya bũrũri no ĩthiĩ yuge nĩ twacenjia haha nĩ tweheria presidential system nĩ twekĩra parliamentary system yes na bunge ya bũrũri tũkĩrĩkanĩra ĩna nyũmba igĩrĩ Senate na National Assembly reke twarie haha nĩguo andũ makĩhenio magĩcaina signature rĩ morie andũ ciũria bunge ya Senate na National Assembly metĩkanĩria na 2/3 mahĩtũkie atĩ rĩu nĩ twacenjia rĩu tũgũkorwo na parliamentary system twarĩrwo president nĩguo president no initiate ũhoro wa referendum atwarĩre IBC kũmera twarai nyamũ ĩno referendum gũtirĩ hĩndĩ Senate ĩngĩtĩkĩra kwĩnina yuge atĩ rĩu ithuĩ nĩ twehera twĩ Senate no ndingĩtĩkĩra kwĩnina ambunge a 290 acagũre 290 matingĩtĩkĩra kwĩnina mauge manyihie constituency ciũke igana koguo nyũmba ĩmwe yacio nĩ kũregana kũringana na kĩrĩa kĩrenda gũcenjio nĩ andũ arĩa mararehe kĩ ũhoro na bunge ĩmwe rĩu akenya mũnyite bunge ĩmwe I mean nyũmba ĩmwe ya bunge tondũ bunge nĩ ĩmwe ĩgakorwo na nyũmba igĩrĩ Senate no ĩtagwo bicameral bicameral ĩngĩtuĩka ĩmwe nĩ yarega bilioni yakua ndĩgũkinyĩra raia referendum reke tũnyite hau rĩu nĩho ũhoro gũtirĩ ũndũ bunge ici ingĩtagararwo tũthiĩ referendum direct ndĩrenda twambie ndakwĩra maita nĩ merĩ ma kũgarũra katiba no mbere ĩkinyĩte he president nĩguo atwarĩre IBC ĩkithie referendum na thikũ 90 rĩ no mũhaka yambe bunge icio cierĩ cihĩtũkie ci cierĩ angĩkorwo nĩ parliamentary system under article 256 of the constitution akorwo nĩyo twahũthĩra kũgarũra katiba that is one koguo ĩtarĩ ĩrahĩtũkio nĩ ici cierĩ rĩ atĩ menina ithuĩ nĩ twetĩkĩra gũthira rĩ ndĩgũkinya president nĩguo amũnengere referendum inyuĩ mwĩraia mũnyihie kĩ punda amechoka namba ya kerĩ tũgũthiĩ koguo nĩ kwarema no ũcenjie rĩu ũguo Aukot areka ĩtagwo popular initiative under 257 of the constitution nayo ĩkauga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũrenda gũcenjia na popular initiative wambe ũthiĩ kwĩ raia woe signature milioni 1 cia voters and registered voters wamoya signature icio milioni 1 rĩ ũtwarĩre IBC na ũkorwo ũgĩthondekete kabill gaku gakĩrĩa ũrenda gĩcenjio IBC yoe ĩtwarĩre county assemblies County assembly nĩ mbunge cia county ciothe 47 ciĩnine ciĩtĩkĩre kwĩnina atĩ nĩ twenyihia county, nĩ twanyihia kuma 47, nĩ twarehe cia 10, nĩ twarehe cia 8, twarehe cia 10. County itanyihire 24 ingĩtĩkĩra kũhĩtũkia ũhoro ũcio rĩ, iticokaga kwĩ IEBC, ĩkoya bill ĩyo na certificate ya kuga ithuĩ nĩ twahĩtũkia twĩ ta county assembly ya Kiambu, magatwara thĩinĩ wa mbunge cierĩ, Senate na National Assembly. Makĩthiĩ kwĩnina. Makinina riu nĩ mauga nĩ twahĩtũkia ũguo koti arauga ĩ nĩ twathira ĩ nĩ twenyihia tuoka 14 wodi nĩguo na ma MC nĩ twenyihia biũ, nĩ twerenga na nuthu ĩ inyuĩ. Rĩu National Assembly na Senate rĩ, nĩ twatwara nĩ twacokia nyamũ ĩno, bill ĩno na signa na certificate ya kuga nĩ tweka atĩa, nĩ twenina. Bunge icio cierĩ rĩ, cihĩtũkie na 50 na majority rĩu Senate na National Assembly kũringana na nĩ mahĩtũkia, cikinye gũkũ cihĩtũkie kana irege. Ingĩrega kana ihĩtũkie, gũtirĩ na ũtiganu. This time yumĩte gwĩ county assembly, nyamũ ĩyo ĩgũthiĩ rĩu kwĩ president nĩguo athondeke referendum. Angĩkorwo nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ assembly 24, nyonia assembly 24 cikwĩnina ciuge nĩ twanyihia. Ciuge reke tũnine. Reke twĩnine, reke tũthire. Nyonia andũ acio nĩ arĩkũ, nĩ akenya arĩkũ acio. Njĩra nĩ ici, nyamũ ĩtarĩ ĩrakinya kwĩ mũraiya thĩinĩ wa referendum no mũhaka ĩgere njĩra icio cierĩ, ona gũcenjia provision icio cia article 255, 256 na 257 nĩ provided for in article 255 atĩ gũcenjia katiba, ũhoro ũcio wa kũgarũra katiba rĩ, no mũhaka ũthiĩ mũtaratara ũcio. Ona tũngiuga nĩ gũcenjia tũracenjia nĩguo tũhote gũcenjia katiba rĩ, tũcenjie katiba ũguo ĩrauga rĩ, nĩguo tũkahota gũcenjia maũndũ macio, tweherie MP na maũndũ macio rĩ, no mũhaka mũtaratara bado ũgere kũndũ kũrĩkũ. Ugaga atĩrĩrĩ, referendum ĩrĩa ĩkahĩtũka njamba ya wĩra nĩ ĩrĩa Raila akauga ndĩrenda kuongerera prime minister Puda acoke makĩria na deputy prime minister na andũ acio. Ĩyo noyo referendum ĩrĩa ĩngĩhĩtũka Kenya na nĩyo ĩngĩnyitanĩrwo na nĩyo nake deputy president araregana nayo. Gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa kũnyihanyihia burden ya mũtũrĩre wa Nĩkuo andũ kuongerera. by way of wage bill ya kũnyihanyihia andũ. It will not happen. Rĩu tũtige gũtera andũ mathaa na mũndũ okaga mũkamũria ciũria. Kũnjĩra atĩ Raila Odinga na Yes. president na deputy Yes. ti ogĩ ũguo? Nĩ moĩ. Maratũkĩgia nĩkĩ? Rĩu thaa ici rĩ, nũ ũragwĩtwo tiga Aukot nĩ aranyihĩria andũ mũzigo? Okot- Katarĩ Okot- andũ no kwĩyaka meyakaga na mũthenya ũrĩa Okot ti kwĩyaka areyaka. Nĩ kwĩyaka. Mũthenya ũrĩa mũkũmũhost haha mũmwĩre amba ũtige gũtwĩra maũndũ merĩ, twĩre Tũtikũmũhost, atĩrĩrĩ, kĩmwe. ũgũtũnavigatĩra atĩa issue ya National Assembly na Senate nĩguo mahĩtũkie maũndũ maya, na akorwo tondũ ũrathiĩ through the popular initiative and article 257, ũkũnavigate atĩa kana ũgũthiũrũrũka atĩa county assemblies ciĩtĩkĩre Ciĩtĩkĩre kwĩnina kwĩnina mbere ya kwĩra Kenyans atĩ meterere referendum nĩ ĩroka? Na nĩkĩo ũrona Raila akiuga referendum mweterere nĩ ĩroka. No ya referendum ya Raila ti ya kũnyihĩria andũ cost ya mũtũrĩre by way of kũnyihanyihia counties, na nĩ arauga nĩ ĩgwĩkĩka, no harĩa ũrotete at the end of the day No nĩ kuongerera. gũcenjia from a presidential system tũthiĩ parliamentary system kũrĩa ĩtagwo gerrymandering, kũrĩa MP o arĩa akũthwo ngudianda, with a lot of respect to arĩa marakĩruta wĩra mwega, ngundi ya 10,000, na ndaiga with a lot of respect nĩ kũrĩ mararuta wĩra mwega. Acio rĩ, acio Heria acio kiugo respect. Nĩ mararia. O acio rĩ, no mũrenda rĩrĩ, rĩu tũgĩe na parliamentary system, matũne mũtongoria wa bũrũri, tweherie ũrĩa tũracagũra president, rĩu gũtuĩke MP rĩ, president parliamentary system, no makiugaga nĩo macagũrwo ũrĩa macagũraga speaker rĩ, nĩo magũkiuga nĩwe prime minister. Rĩu hau nĩho mũrenda coke nĩguo mũndũ acontrol wa bunge agĩa na ingĩ as much as possible rĩ, rĩu ũcio no oe gĩtĩ. Ũguo nĩguo Raila arenda. Maũndũ maya mangĩ arekĩra nĩ Atĩ ũrĩa nĩ Raila kana nĩ rĩrĩ. ngeithi? Ngeithi irenda gũciara ũhoro ũyũ. Haya, Twarie atĩrĩrĩ, president ndarĩtie ũhoro wa ngeithi ici. Ũrũgamĩre o hau. Kũrĩ gũkira gũkĩrĩte kwaria, ũramenya ũguo? Ndĩreciria atĩrĩrĩ, ĩ ngoria atĩrĩrĩ, bwana wakiri Mũnyui, gũtirĩ act of parliament ĩngĩhota gũtana round kĩrĩa gũtriga kĩrĩa Referendum? Yes. Gũtirĩ. Ndakwĩra rĩu niĩ ndĩ haha as a legal expert atĩ tũraria ũhoro wa katiba, na katiba nĩyo watho ũrĩa mũnene. Gũtirĩ watho Supreme. watho wothe ũrathiĩ ũkahana tũtaraingĩrana na katiba ũtuĩkaga it's inconsistent, watho inconsistent ũtuĩkaga nĩ null and void to that extent. Ah, hau ĩrahĩtanirie na katiba, ĩkora njĩra ya katiba rĩ, watho ũcio nĩ kwehera wehera, ũgatuĩka ndũrĩ handũ ũrokĩra. Katiba no mũhaka ĩrũgame nĩguo watho ũrĩa mũnene. Kauga atĩrĩrĩ, Article icio cierĩ rĩ, mũndũ wothe ũrathikĩrĩria mũndũ akĩmwĩra atĩ nĩtũgũcenjia katiba, nĩtũgũthiĩ referendum kũnyihanyihia mũzigo, atwĩre atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũratwĩra nĩ ũkũnina Senate, parliamentary system ũkanina atĩa? No menye Senate ti akĩgu, mangĩigua nĩ mũrathiĩ na kũrĩa assembly nĩguo mũnine Senate, mekwĩra MCA mwatũnina mũmenye na inyuĩ nĩ inyuĩ next. Koguo rĩ, mũtigetĩkĩre kũhĩtũkia nyamũ ĩrĩkũ yona nĩ mekũmonithia nĩma mumenye mugatigirwo National Assembly na ndĩkamũ protect na inyuĩ mwatuĩka nĩ kũninwo mũraninwo, tondũ mbunge rĩu yatigara ĩ National Assembly ĩ wika rĩ, no ĩhĩtũkie kũnyihia county assemblies na mũnyamũ tũkore referendum-inĩ rĩu na ithuĩ tũhĩtũkie. Koguo nao Senate nĩ ĩkũmenya nĩ ĩrorete, nĩ ĩhingũrĩte maitho, andũ macetũ mahingũre maitho meyũrie Kibutha Kibwana areka atĩa gwake na MCA ake o acio ingĩ, agatuĩka nĩ arakenererwo nĩ andũ ake. Ka kaunti itangĩka ũguo, tũtigũtinda tũkĩaria ũhoro wa kupunguza mũzigo gũtekũhoteka kupunguzeka. Yes. No tũrĩ o hau nayo yuthi mũgakorwo na inyuĩ atĩ nĩ mwakomeire matũ, yuthi ndĩaragia atĩ yuthi no kũigua tũiguaga tũkeragwo hĩ yuthi ya bũrũri ũyũ nĩ nyingĩ, no hatirĩ ũndũ mwĩkaga. Maiki ũhoro ũcio ĩ, ndikuga tũrĩ anini, yuthi ya bũrũri ũyũ nĩ nyingĩ biũ, ona tũngĩnyitana ũmũthĩ tuge mũyuthi nĩwe ũkũrũgama na tũmũhĩtũkie angĩhĩtũka o kĩroko. No rĩu ĩ, reke tuge mũndũ ũrĩaga na gĩciko ĩ, reke ndĩmwĩre ndamenyaga ũrĩaga na moko nĩ ahĩaga. Yuthi yonete ũrĩa ĩtarĩ ona ĩkundĩte mwaki. Ĩĩ, na nĩkĩo tũnyitanĩte tũkona atĩrĩrĩ, andũ aya Mũnyitanĩte ta tũnyitanĩte ta Young Democrats na andũ men like minded, tũikarĩte thĩ tũkarora ũrĩa bũrũri ũrathiĩ, tweyũrie tũkona hĩndĩ ya Kibaki ĩ, nĩ kwerĩtwo ũhoro wa job creation, nĩ azirũrĩtire boda boda, ũngĩrora thaa ici nĩ yandĩkĩte andũ aingĩ mũno mawĩra. Thikũ ici ĩ, yuthi no gũthoma ĩrathoma o mwaka, ũkona andũ nĩ maingĩra 200,000, 500,000, othe mena skills, no gũtwaragwo skills ici ĩ, gũtirĩ gwa gũthiĩ. Most of them mara end up no kamarĩ, mũndũ ena taimu nyingĩ, ndarĩ na ũndũ wa gwĩka, tũbia tũrĩa arona tũnini ĩ, no kũingĩra kamarĩ. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, twakĩrekereria bũrũri ũyũ ĩ, hĩndĩ ya Kibaki nĩ tuonire ũrĩa gwathire na ũrĩa mahũranĩire multipartyism nĩgetha tũkorwo na democracy, tũhotage kwaria na tũhote gwĩkũria. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda ritũ, twakira ĩ, ciana citũ iria igoka ĩ, cikauga twekire atĩa? Iria ciĩ mĩthiimo. Makauga twekire atĩa? Tondũ tũgakorwo tũtigĩte bũrũri ũyũ ũhana atĩa? Tondũ no mũhaka gũkorwo na ũndũ wĩtagwo goodwill wa gũteithia yuthi na wa kũmatwara mbere. Niĩ nguga we are not short of laws. Mawatho mekuo maingĩ biũ marĩa magĩrĩire gũteithia yuthi, no andũ arĩa mehoketwo gũtwarithia ũhoro ũyũ na mbere no gũtũrũthĩrĩria maratũrũthĩrĩria, makona tũkĩhĩtũka makauga nĩ mahĩtũke, makwaria na makire. Na mitandao ĩno ĩ kwaria mayo ũkoragwo Nĩkĩ atĩ mũirĩtu nĩ married to Facebook na mwanake akahikia Facebook, tũtirĩ ũndũ ũngĩ kũu nokuo mũnegenaga, yet ĩno nĩ mĩtambo ya America. Kĩngwĩre waihũra, ũngĩona mũndũ arĩ married to Facebook ĩ, kana mwanake married to Facebook, Nĩ idle. Mũndũ ũraruta kawĩra gake ĩ, kana ũrariboti kũruta kawĩra gake ĩ, ndangĩona mathaa maya. Mathaa maya nĩ maingĩhire mũno na mũndũ ũyũ aikarĩte thĩ o ũguo. Tondũ ũngĩka sampling Michael rĩ, mwĩna anger, mwĩna bitterness, ũkarigwo ũrarakario nũ nũ ũratũma atĩ wĩciria wandĩka kwĩna ũndũ mũnene ũroiga thĩinĩ wa Facebook. Kwandĩka tũtingiuga gũtiĩkaga ũndũ, tondũ nĩ gũgĩpasaga information na Kana nĩ tuonete kana nĩ atĩrĩrĩ, kũ-vent. nĩ tũpasĩte information enough, rĩu nĩ time to act. Gwĩciria Mike, with a lot of respect rĩ, na ndũnjĩrie ndikahũthĩre kiugo kĩu, no reke ndĩkĩhũthĩre, social media yothe rĩ, ona ĩna weaknesses ciayo rĩ, social media nĩ ĩtuĩkĩte employer rĩu. Kwĩna andũ mokagĩra agathiĩ social media gũkorwo e wĩra na akaruta wĩra mwega mũno. Maũndũ marĩa tũrona kinya ona mainstream rĩu media houses nĩ iraruta ng'ano kuma gwĩ social media, na rũgano rũu rĩ kũrĩa social media, tondũ ndĩkoragwo na no ĩhana ta ũguo Mike Na regulation. tũrauga ndigatinde ngĩhũthĩra kiugo respect, na kũrĩa gũtihũthagĩrwo respect, na kwĩ maũndũ maingĩ mũno maragio na details icio ũkoraga nocio mainstream media ĩroya ĩgakorwo hihi nĩ gũkĩheria nĩ ũndũ wa maũndũ ma gũthitangwo na maũndũ ta macio. No information ĩrĩa ĩrakinyĩra andũ rĩ na ihenya mũno rĩ, ũrakora Nĩ tũramenya maũndũ maingĩ mũno no wĩna information maũndũ maingĩ no mekĩke maingĩ. Koguo gũkorwo andũ me social media ti ũru. Thĩna ona acio ũraigua Bobi Wine na arĩa angĩ macommunicatagia na andũ ao through kũhũthĩra social media tondũ weta mũcemanio no ũgũtharario. Wathiĩ TV-inĩ no gũkũgĩa na maũndũ mangĩ. Koguo ngauga social media ti njũru ona hanini. Andũ arĩa mamĩhũthagĩra ũru rĩ na gũkĩ create maũndũ ma managĩ na mũcene ũtara make sense nĩo makorwo makĩhĩtia. No ũngĩingĩra kũu wĩna meciria mega nĩ ũgwĩkora kinya nĩ wehe wĩra we mwenyewe na kana nĩ wa communicate na wenzako. Ta rĩu kũ organize Kenyans, ta rĩu this lady ũguo arauga kũma organize nĩ ndagĩka na nuthu on Facebook, on Facebook na ũkore nĩ marũmĩrĩra korwo nĩ metĩkanie o ene mamenye atĩrĩrĩ twĩna agenda ĩno na ũmuonie ti kwĩyenda. No mambagĩrĩria kaũndũ na ithuĩ tũkĩrĩ na Mike Njenga na andũ arĩa angĩ tũkamagĩra tũka-isolate mũndũ ũrahana tarĩ mũtongoria ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ ta wathira. Tondũ na mbunge ya bũrũri nĩ ũrakora andũ very young, andũ anini mũno, na nĩ marĩa organization ya andũ anini no ũgakora gũtuĩka no pizza na thonda manyua. Ta rĩu niĩ nĩ ngenagio nĩ mũthuri nĩ Mwaura mheshimiwa senator, tondũ rĩrĩa aheirwo wĩra ithenya rĩu rĩa persons with disability gũtirĩ ũndũ akoragwo acokete na thutha ũhoro wa gũthondeka mawatho, ũhoro wa representation ya andũ makonainie na maũndũ macio ma ũhoro wa wathe. No ũguo nĩguo mũndũ acagũrwo e mũnini ũngĩ expect akorwo agĩka, akorwo kũrĩa thĩinĩ hakiri ciake ireciria ũrĩa mũndũ mũnini angĩkorwo agĩka atĩa, agĩteithĩka through policy na mawatho na maũndũ ta macio. Ti gũthiĩ kũhe andũ anini atĩ tũindo tũnini ũkĩmonagia atĩ anga kĩ, aca, ũndũ ũreka ũroneka na ũrateithia. Yes. Nake Wanjikũ akerwo deserves bad leaders. Ati angĩkorwo ta rĩu nĩ ũtwĩre atĩ Wanjikũ nĩ ũremagwo mũno nĩ kũmũ understand tondũ ndakoragwo akĩenda servant, endaga mũndũ wa kũmũcina kĩni ũhoro ũkarĩkanĩra hau na maheni akahenio akaigua mũndũ ũrarumana akamũikĩria kura, no mũndũ ũrathiĩ kũmũrutĩra wĩra Wanjikũ ndamuonaga. Niguo bwana Njenga ona njũragia. Rĩu we ũgeretie maita maigana? Mahinda macio ndũgamĩte bwana Njenga rĩ, ni population ĩno itũ ya na mũno mũno nginya Africa ngwĩciria nĩ harĩ gathĩna kanini. Na nĩ ndaiguire njamba ĩno ĩgwĩtwo ĩno ya America president mũndũ ũgwĩtwo Trump harĩ kaũndũ augire mũno kohoro wa andũ airũ na akĩrwo nĩ arumana. Ye akiuga atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ, mũndũ mwega ũrĩa mũgĩ angĩambatĩra rĩ nĩ kũharũrũkia harũrũkagia akademona, ye agatuĩka ti mũndũ mwega. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩguo tũrenda nĩ ũndũ wa madamu haha because of the youth nĩ tũiguaga kĩeha mũno, especially andũ ta ithuĩ, we mean well for this country na tũkamaiguĩra tha, tondũ ũngĩrora rĩ wakiri rĩ andũ arĩa mara benefit na resources cia bũrũri ũyũ rĩ nĩ andũ arĩa elderly na no marĩa maragĩtĩkĩra advantage nginya airĩtu aya aingĩ. Ĩ tondũ rĩu rĩ policy gũtirĩ, ona no tũtry kũmablame, wambe ũmenye leadership. Bwana Njenga harĩ kĩndũ kĩa bata mũno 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 kĩmisaga out na atongoria kũ inspire ka kũhe andũ hope, oguo wakiri akugaga, but ndũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ ũngĩkorwo hopeless, ndũngĩheana ũngĩkĩheana kĩ rĩu andũ ici ũngĩkorwo you don't give what you don't have, ndũhũnĩtie nda rĩu ndũngĩkĩheana. Rĩu andũ aitũ rĩ ũkũrora youth ĩno rĩ, ona leaders mathiĩ kũ address youth ĩno rĩ matiheanaga encouragement kũmera rĩu rĩ it is possible, ũndũ nĩ ũkũhoteka mũrĩ rĩu na bũrũri mwega. Rĩu nona issue ya nationalism kana patriotism nĩ tũraga nĩ mbara nene mũno bwana Ndiritu. Rĩu niĩ hĩndĩ ndarutaga wĩra South Africa rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ũthiangĩte nĩ ndutagĩte nĩkĩo ndigagwo kũrĩa ũraruta tũkũ rĩu tũgũkĩhagĩra mũno ithuĩ twakĩrĩkirie macukuru twĩna mũnyui na wakiri mũnyui mahinda marĩa na no ũrakĩririkana gĩthomo kĩarĩ bata. Ĩĩ rĩu twakĩrĩkia gũtikĩrĩ mawĩra na kĩ ũrathiĩ ũguo rĩu no nginya tũngĩakĩambĩrĩria gũkĩhang'ĩra nĩkĩo tũra encourage youth itũ yambĩrĩrie gwĩciria maũndũ beyond o kwandĩkwo. Rĩu tũkaguo atĩrĩrĩ, ndathiĩ rĩrĩa ndĩ kũu rĩ, andũ acio ũngĩamoririe bũrũri wa Kenya ũrĩ direction ĩrĩkũ matiũĩ, na wamũtindĩka mũno wakwĩra ona ndingĩenda kũmenya tondũ rĩrĩ inyuĩ mũkĩte bũrũri ũyũ witũ nĩ tondũ kwanyu ti kwega. Rĩu wĩ South Africa? Ĩĩ rĩu ũguo rĩ ona ndingĩenda kũmenya bũrũri wanyu kũrĩa ũrĩ. Xenophobia. Ona ũngĩũria nginya andũ a America aingĩ ona ta rĩu nĩ tũririkanaga mũthuri ũgwĩtwo George W Bush, issue ya foreign policy nĩ yamũhũraga mũno. Tondũ ona nĩ in fact ndiciragia kana harĩ hĩndĩ okire avisitire bũrũri ũmwe wa Africa. Nĩ tondũ ona ndarĩ na sense, he doesn't care, ndareciria. Rĩu kauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa South Africa rĩ, nĩ kwenda bũrũri wao ona kũrĩ na thĩna rĩ, makuagĩra kũu. Tondũ nĩ monire that sense of patriotism atĩ tarĩ ũngĩciria tarĩ bũrũri ũyũ na ũngĩgĩa na aggression kana tũtuge tũkũrwo nĩ ta Ũganda. Ta rĩrĩa Museveni augaga nĩ akũgaya harĩa Naivasha gwitũ. Idi Amin. Andũ nĩ kũra mangĩ ĩyo na Museveni akĩrĩ hĩndĩ kwarĩ na ũhoro ũcio ũkiuga nga kũrenda nga kũrengwo anga nĩ nakũ. Andũ a Kenya no kũburi nĩ kũra. O ta mĩgingo. Tondũ rĩu rĩ aingĩ mationetio sense ya what to die for. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, other than even na hihi ona maũndũ policy itarĩ njega rĩ, inspiration nĩ ĩrĩ na bata mũno. Nĩ yake. Nĩguo mũndũ agokĩra mũndũ ũracina mbembe yake kũ harĩa gĩkomba rĩ, ũrahuhĩrĩria rĩ, akoni ũrĩa mũico no gũkagĩra. Ngũrie kĩũria tondũ maikũ rĩmwe niĩ ndirĩ ndambaĩ policy ya mũhĩrĩga ta ũcio tondũ rĩrĩ mũndũ atonye NYS ainũkie mbia na makonia. Nĩguo NYS 1 NYS 2 cio na macira macio no mekũra. Tũigue ningĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Container ĩmwe tu oro ũguo waiguire endagio mbia cigana? Milioni 10. Ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ, state captors and buccaneers arĩa ma access power nĩ mena matenda manene na kũrĩa kũngĩ nĩkĩo wonaga Mũnyui e moderate. Ndarenda mũno kũmahũra. Ũcoke ũranjĩra atĩ kwĩna mũndũ ũkũingĩra gũthũya mahũgũ ma bũrũri maiko. Atĩ then you encourage atĩ wecina mbembe nĩ wonaga andũ acio mũndũ ũcio nginya maitho nginya na magũrũ aihũire wĩtagwo atĩa? Nĩ umbĩ. Atĩ no gũkagĩra. No kwĩna mũndũ ũngĩ ũraingĩra akainũkia mbeca na makunia mũndũ witũ. Ngugaga ũguo bwana Nderitu nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Since 2013 to date, over 600 billion shillings. Yes. Itiramenyeka kũrĩa irĩ. Ciũrĩire. Ciũrĩire mĩhuko-inĩ ya arũme. Ya andũ. Ũcoke ũnjĩre atĩ encourage mũndũ ũrĩa atĩ atuĩke patriotic. Tũrauga atĩrĩrĩ bwana Nderitu. Ithuĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa implementers ya policies ya ũguo madam akugaga haha rĩ, mawatho tũrĩ ona mega mũno. In fact bũrũri ũyũ kwa andũ no mecirie biũ kana tũgĩe na andũ the agents ya kũrehe change ya bũrũri ũyũ rĩ, policies twĩ nacio njega. No other than hau tũrauga ũhoro wa hope rĩ, nĩ twĩ mbara ĩrĩ no nene mũno. Ta rĩu nyamũ ĩno ya fuel tax ĩno ya 8%. Ngwĩciria ũngĩmĩrora rĩu wega biũ ũmĩrore rĩ, tondũ ta rĩu ũguo ona nĩ mũndũ ũngĩ ũranjũragia tũreranaga hĩndĩ ĩngĩ atĩrĩrĩ na akĩnjĩra ngũgeithie njamba ĩngĩ no gũkũ no gĩcũkĩ. Mũthuri ũngĩ mumĩte kũndũ kũmwe. Kũretwo Moyo mbarĩ ya Iba. Ndamũgeithia mũno. Rĩu rĩ, nĩwe ũranjĩra tũkorania atĩrĩrĩ, fuel levy ĩno rĩ ya 8% ona akorwo mũnene wa bũrũri no kĩrakĩmĩharũrũkire agĩũka icio rĩ, kũragĩtuĩka maguta ma tawa paraffin onayo yongererwo nĩguo andũ arĩa matukanagia maguta ma tawa na ndithũrũ rĩ meke atĩa? Mathire. Adulteration. Rĩu kũminia atĩ rĩu tondũ Mũnyui nĩ ndĩmuona agĩthiĩ na gakari kega kahiana ka Nderitu gatungu kagacora kagacora Ndetwo ngari mũthuri. Mũthuri ĩ macini ndũĩ nĩguo cigĩtagwo rĩu na njamba ikĩrĩ. Rĩu andũ acio rĩu ndona nĩo magũteithio tondũ rĩrĩ marenda rĩu gũ save rĩu maguta macio rĩ kwaria marĩ increase on paraffin ĩrĩa rĩu gĩteithia mũndũ wa kawaida rĩ. Nĩwona rĩu tũrenda gũ save more injini ya mũndũ ũgwĩtwo Mũnyui tondũ nĩ injini ĩkĩrĩ nene ndĩgeke atĩa ndĩgathũke. Ĩ tondũ nĩ bũrĩa ũgacora rĩu ndĩgagĩthũke tondũ anyua maguta adulterated ta mangĩnjĩrĩga kũnyua rĩ. Ngari yaku watũmĩrire mbia cigana yanyua? I spent about kĩndũ 70. 70,000. Na no handũ ndagĩthire honestly rĩu ngĩka atĩ na ũcio nĩ makĩndĩhirio kanyamu nĩ kĩndũ last month. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, tumi rĩu ngona policy nyingĩ rĩu ta icio imwe rĩ, nĩ twagĩrĩire gwĩciria ũhoro wa mũndũ wa kawaida onakorwo ti kwenda gwake in terms of leadership tondũ rĩu wanji kũngĩrora thĩna wake rĩ nĩ ũndũ wa desperation rĩ nĩkĩo ũrona akĩingĩra nginya maũndũ macio maingĩ ma ciũthi na maũndũ marĩa mangĩ tondũ nĩ agire mũndũ wa kũmũnyita na kũmũikara thĩ gwĩka atĩ tondũ ici ĩrĩ ya mbere ũrĩa tũkugaga bwana Njenga nĩ wealth creation. Yes. Na wealth creation Rĩrĩa tũkaengage twambe tũtuĩke atongoria othe kwanza nĩ magĩa na one of gũtuĩka entrepreneurs. Tondũ rĩu thirikari nyingĩ rĩ cirarano like enterprises. They run like enterprises. You know wathiĩ mabũrũri ma ta rĩu ũngĩrora Trump, ona ũrĩa tuonaga arĩa nĩ popular ithuĩ tũkamũhũra kũrĩa gwake nĩarendekana tondũ nake mũndũ ũyũ nĩaraigua nĩ address nĩ ahota nginya kũriũkia majina arĩa marĩ kũu. Ona nĩaragũithia igoti. Akagũithia igoti, akera andũ rĩu ũguo tondũ arĩ na meciria make. Tondũ rĩu ũndũ ũrĩa ũrĩ ho rĩu nĩ atĩrĩrĩ, policy cia gũ create employment icio rĩu nĩcio iraga. Tondũ rĩu rĩ andũ nĩ mathomire, mathoma rĩ nĩ magire hope youth ĩno. Ona mũrambũrĩ mũirĩtu aya tũhũ tondũ rĩu marona inyuĩ mũgĩikara wega haha mahoteli-inĩ mũthiage kũrĩaga irio cia mũkarĩaga cia 2000 nake mũirĩtu harĩa arathiũrũkĩra harĩa Nairobi aetereire kũrĩa tũ chips twa 30 amwĩroreire tũrĩa marĩa marũngiĩ. Ũreciria youth ĩno ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcoka tũranie atĩrĩrĩ, other than gũtuĩka atĩ nĩ mwarehana hamwe na nĩ mwauga rĩu nĩ enough is enough, ciigana nĩ ciigana, atĩ rĩu no nginyagia tũke nĩ atĩa mũreka, nĩ makinya marĩkũ mũrakinya makuga atĩ rũciũ rũrũ rũgũka nĩ ithuĩ tũkuoya ũtongoria. Na rĩrĩ nĩ kũ tũrahenio mũno tondũ nĩ tũraigua andũ magĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ makĩaragia, no hatirĩ mũndũ ũraria, hatirĩ mũndũ ũraria akaria akauga ĩhĩ kati watho ugaga ũũ na watho ũthiaga ũũ. No nĩ tũroka tũkaheo maheni maingĩ mũno kũrĩa mĩciĩ-inĩ, no hatirĩ mũndũ ũroka gũcoka kũria atĩrĩrĩ, watho naguo ugĩte atĩa. Ona tũgũcoka ũguo agweta over bilioni kĩndũ 360 icio iratuĩka irora nĩ ũndũ wa adulterated fuel. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũraga ici nĩkĩ? Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũkũria na twamenyithio ũhoro wĩgiĩ Jackie Maribe kũrĩa Kiambu. Ĩĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa igoti-inĩ kũrĩa mwena wa Kiambu. Nĩ ũhoro wĩ kĩeha atĩ ũmwe witũ nake nĩ akoretwo agĩtwarwo kũu. Reke tũigue ũrĩa kũhana. I would object to that. So what will be the prejudice? With Mimi's obtained instructions from the suspect that himself warrant people he does not trust. Your Honor, can that be reduced in form of an affidavit? We'll respond to it. We have the IO here. It's prejudicial, and it's actually an attack on the applicant, really. Yes, Your Honor, we intend to attack the applicant. We have no doubt about that. But may I say this, Your Honor, because I don't want to prolong this issue. Your Honor, this respondent has been brought before you, and you are the arbitrator, Your Honor. We pray that in considering whether to keep her, and we have said, please release her. If it were to be the case that you choose to keep her for a couple of more days, Your Honor, we pray that the environment under which she is kept is not unfair to her, inclusive of her being blackmailed, being intimidated, being cajoled, Your Honor. That's all we are saying.